Athurimi a ithurano hamwe na ahuranĩri a ihoto cia ũmũndũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ kwĩyeheria harĩ komishoni ĩno angĩkorwo matingĩhota gũtabania gĩthurano na njĩra ya mana waragania na kwĩrĩra Kenya gĩthurano gĩa thayũ na kĩhoto rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria gũkarika ndebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Right now they have been appointed by political parties, maybe out of whatever reasons that have been used to appoint them. But once they acquire that office, they are protected. That office is a protected office. They must be there to defend the nation of Kenya. And if they are not able to defend the nation of Kenya, using that position, they should quietly resign and allow other people who are able to do it to come and take office. Magitongorio ni uria wari muikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka ABC Isaac Hassan maugĩte ithurano nini iria cirĩga gũtabanio mweri mũhĩtũku cihũthĩkĩte ta gĩcicio gĩa kuonania ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩhana ta mabũrũri marĩa matabanĩte ithurano nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ica ikuhĩ ta Cameroon, Guinea-Bissau na Tanzania makiuria komishoni ya ũthingata thayũ gũtabania ũthuthuria wa ngahĩha iria ciatumũkire hĩndĩ na thutha wa ithurano nini. National Cohesion and Integration Commission needs to be appointed as soon as possible and should take urgent steps to start acting on this hate speech. Gũkĩrĩa ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũikara ũrĩ ritho na gwĩthema kũhenio nĩ ateti na kũgwa mũtego-inĩ wa gũthura ateti kumana na kabira ciao igweta kana maki ũndũ ũrĩa ũkũmaiga hatĩka-inĩ ya ũtongoria mũũru nginyagia gĩthurano kĩngĩ kĩnene gĩtabanio. We are struggling because particularly in Kenya the political class are obsessed with mobilization on the basis of tribe. So it is not issues. Your typical Kenyan politician will talk about health, education, all those things that are nice to the ear. But when all is said and done, power is sought for personal benefit. Oho maugĩte nĩguo bũrũri wa Kenya kwaga gwĩkora harĩa mabũrũri maya mekorete no nginya honge cia ũgitĩri na nyiti itemi othe kũnyitanĩra na kũruta wĩra wao wa gĩgatiba nĩguo kũraga ndamathi ya ungumania na ũkabira iria ikoretwo mũthingi wa ngahĩha mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano. They have the monopoly of knowledge and wisdom so that the constitution is undermined on a daily basis. And if we continue to do so, history is consistent. The country pays. Because when politics stumbles, all of us, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.